Shemania na James Maina, muikari wa itora ria kiriri mwena wa ndeiya Limuru. Maina aumite gwetha kibarua niguo ciana ciake cione gia kuria, no maundu ti maikaru wega. Ainuka o uria kumagarite. Ngaragu iria koretwo ikiruma muikari wa ndeiya nditigitie mucii wake. Gutire kindu kingiuma mugunda mundu no arutire nduka-ini no tari na mbeca ndungiona gia kugura uguo guku andu ni ahutu piu. Maina ni ithe wa ciana mugwanja iria ihinda-ini ria icera ritu gwake cirari cukuru. Uteithio uria munini family no ikoretwo igikinyirwo niguo wa mbembe na mboco kuma gwi thirikari niguo makoretwo makigayana na githimi. Meal iriago imwe tu o supper. Lunch gutire. Breakfast either rege wone kana wage. Ciana ciathie cukuru itigo gitinda ku riu irioka kurora kiria himu kionire hwaini. Otherwise ndogo na meal ithatu ni imwe tu ya kuiga muoyo ote kuroka gukira. Makinya manini tu kuma haha ni mucii kwa Francis Muturi. Ni mathaa ma thaa 10 cia hwaini na nirio mutumia wake arathambia thufuria ria meriga kuruga nayo irio ria muthia utuku wa muthenya ucio ungi. Ona riko riri ni muira wa uhoro ati guku gwatinda gutakitio mwaki. Ngaragu ni koretwo igitutindika muno tona na hindi turahetwo nginya mbembe kuria thigio. Alafu twaheo mbembe cio na itinaikara muno itathirite to ciana ndina nyingi iria irari. Mugunda wao uhana ta runyanjara, o kiria mageria kuhanda kiaga kuhomio ni riua gikanyarirwo ni nugu. Mbembe cio ikara no ni najo ciara kana kare nugu igoka igereire mutito-ini uka ikaingire ikaria mbembe mahe macio ngarakaranga ona kaburi matukutende medie negro bisha ngure mutu wa mwana katiguo. Uyu ni mukebe umwe wa mbembe marenda kuhagira hari mikebe iri iria meigiire ta muthithu kuma uteithio ria meriga kuheo ni thirikari ya kaunti ya Kiambu. Guca aria mari na migunda magumeirwo uguo ni wagi wa irio ri aria matari na migunda. Reke ngutonyie gicagi kiria kiri rurie-ini itura-ini ria Mirithu. Gicagi giki kiri na nyumba ta 40. Naomi Waithira umwe wa aikari aya ni atariirie kigiriko kiao. Riu kuona migunda tutire ati no tuthio na mundu no ngiagacario na runyeni rwa gutua koguo twina ngaragu nyingi muno makiria. Ona mutumia ndio ndetwo akorwo okahakwa kuhoya gia kuria na ndamurona nie ndire. Kuringana na Waithira uria urarera ciana cia mwana wake ruo rwa kwaga o kindu angicihonia nakio ni runene. Ukona mwana wa mwikirira ndingikiirio giciko kimwe ndeguire cukuru gukirona mwana kuria aciari marekira ciana ciao mahiga nigetha mwarimu oya ndithi uguo akaigua ina kindu. Muthenya mugima mwatinda mukenja wa ni hindi ciana cia Lilian wa Gacui o muikari wa gicagi giki ciauma guteithia nyina kuhanga niguo mone gia kuria. Itanya riao riuma kuhita thungura no thutha wa kwaga mainuka na waru ici ithano iria cia kurio kwa hwaini ni family ya andu 5. Waru ici ciuma turuge twikira mutu turuge marie hwaini. Turuge ngima itagwo tene ndaigua itwo ngunja gutwari tukimitaga ngima ya waru na matina hota to maranjira ni heu ni riua nikuo hatire kindu mona ndorona ici ni matinangitie matinona riu ndiramoria tugukiria ki kamugunda karia kanini wa Gacui ari nako komagarite kumagara niguo kuhurana na ngaragu ino wa Gacui ndagaga kuigira kamutu ka ngano. Ndugaga curu ni hakwa ndugaga curu manyuaga curu muthenya tondu ngano ndiumaga nda na ihenya. Riu hwaini ngakihuhunga kia kuria ringi ona gitoga kiria ni magira nikio thia ngagikaira ta ndina thire ku ndingi ndikumwira ngombere. Migunda mingi guku ndeiya nirikitie kurimwo. Arimi amwe ni mahandite aria angi matagete itu ria mbura niguo mbeu ciao itikorire thi. Ne turehere maai ma kurima tugagiitagiriria maai guku. Hari micii ria yothe tutonyete gutire ona umwe uri na maai ma muberethi. Njira-ini ya kuma itura ria kiriri werekeire itura-ini ria Nacu kuri na miberethi ya maai mirengeku na nginya igathanga.
Guku ona maĩ ma marima matienjekaga nĩ maĩ kũraihĩrĩria na thĩ. Maĩ marĩa mokaga nĩ marengirwo na tũtimenyaga ũrĩa gũthiaga, mĩberethi ĩkĩrengeka ĩgĩgĩthiĩ ĩkĩoywo nĩ andũ. Rĩu gũkũ thĩna nginya wa maĩ wa irio ciothe nĩ itukane. Rĩu aikari amwe moete ikinya rĩa gũtega maĩ kuma mabati-inĩ ta mũtumia ũyũ ũrĩa ũgũrĩte itangi no rĩtirĩ ona kĩ. Thaa ici rĩ, maĩ ma mbura rĩ nĩ mathiru. Ngĩgũcokia gĩcagi-inĩ kĩa Mĩrĩthũ, aikari angĩ matũrĩte marima thingo-inĩ nĩguo gũtonyia maĩ kuma mabati igũrũ makĩhũthĩra mũberethi. Kĩrĩro kĩa mũikari wa ndeiya nĩ maĩ ma kũnyua na makĩria ma kũhanda. Rĩrĩa mbura yurĩte nene, maĩ marahaga rũriĩ-inĩ rũrũ na magaitĩkĩrĩra nginya gũkũ nũngiĩ. Gũkũ ũrona kũmĩte ũũ nĩkuo aikari aya makoretwo magĩta ndemu kũrĩa matahagia maĩ ma kũhũra nguo na oho mahiũ mao makanyotokera kuo. No kwa ihinda rĩa mĩeri 6 rĩu, ndemu ĩno nĩ niarĩte o ta ũũ ũrona kũrũmĩrĩra ngaragu ĩrĩa ĩgomeire gĩcigo gĩkĩ kĩa ndeiya. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Kiambu, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaura.